Asante sana mheshimiwa wa Hospital 1. Thutha wa mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Thika, gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Del Monte Sturgis Cleomontas nĩ mekiranĩire kĩrore kĩa werũhia wa kũhũthĩra mũgũnda eka 8,000 kũrĩ kambuni ya Del Monte. Waitito akĩaria mũcemanio-inĩ ũcio nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ kũnyita mbaru kambuni ĩyo nĩguo kũheana mweke kũrĩ onjoria kũigithia kaunti-inĩ ya Kiambu. On our side of the county of Kiambu, Del Monte is having 8,000 acres. They are now going to transfer 635 acres. And the rest, they are going to renew their lease so that they can continue with the work that they are doing. Thĩinĩ wa ũiguano ũcio, kambuni ya Del Monte nĩ ĩracokirie eka 600 kũrĩ kambuni ya Kiambu ĩrĩa Waitito araugire ĩkũnengerwo mũingĩ. Tũgũikara thĩ na andũ a Thika ta community twĩke public participation ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ othe nĩ mamenye atĩ wĩra wa mũgũnda ũcio wa twanengerwo nĩ Del Monte wĩra ũcio ũgũcirĩrwo ũhoro wazi mbere ya andũ nĩo magatua ũrĩa megwĩka na mũgũnda. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Del Monte nĩ arĩtie ena gĩkeno akiuga atĩ kambuni ĩyo ĩrĩa yandĩkĩte andũ 7,000 ĩna mũbango mwerũ ũrĩa ũkũhotithia makĩria ma andũ 2,000 kwandĩkwo wĩra. This will allow Del Monte Kenya to continue operating and continue its agricultural operations in Kiambu County for many years to come, as well as bring new investments in the country in the agro-processing and manufacturing sector. Kamishna wa Kiambu Wilson Wanyanga na maafitha a rũhonge rwa mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩo mararĩ aira a kwerũhio kwa mũgũnda wa Del Monte ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩma mananathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.